watho kuma kuri University ya Nairobi kana reka ithomo ria watho no tuli na mundu witwa Fantas Thuku wa team Adonai ikundi kiria kioikaine na njira nene muno kuma kuri county ya Nyeri ni wira mwega marakorwo makiruta na muno makiri wa gukorwo makihanda miti tugicokereria mundu witwa Adonai no nguritio horo igi gukinyaniria maundu mana maria Jubilee ifangite gukorwo igikinyaniria na to uguo tu gwikorwo igitigirira ati tariu ni kwagia na irio cia kuigana ni njui ni mukoretwo mukihanda miti na njira nene muno hihi hau niho kihumo gia gutigirira bururi no agia irio cia kuigana tene no akoraga migunda kuria icagi-ini kwina mbembe kwina mboco andu matire na ng'aragu na makaga mbia no riu mbia ciikuo gutire irio thengio muno marake maundu ambere atakataka maundu mothe nigucokeria Ngai ngatho ni andu gukorwo bari no gima mwega wa mwiri thiini wa constituency thiini wa county bari na mwihoko wa kugia na mbura tondu Ngai no heanaga mbura na gwakorwo ati thiini wa mwihoko na thiini wa kwaga irio hau turi ni undu wanakorwo kuo ona tene ona hindi ya Moi no gwakigia kahinda ria gukorwo kwina ng'aragu ugo tondu wa thirikari ire gikorwo kuo thaa ici nigio gituma ati gukorwo ukiri na ng'aragu no na gukorwo ukiri na uhoro wa utemangi kana urengi wa miti thiini wa ithaka citu na gwakorwo kuri na uhoro wa njui citu kuhwa ugo uraigua selifakiuga kana ugo turakore tukiarĩrĩria uhoro wa njui citu kuhwa tondu ungithii thiini wa njui citu nginya ungithii kuria gwitu tetu andu ni moi andu atetu aria marona Njata TV ungingira thiini wa rũĩ horo wa Sagana rũĩa mũndũ atangĩahotire kũringa thaicĩ ona thungura no eringe thaicĩ nginya thungura nĩ ĩrathiĩ ũrona gatĩri gatheri tondũ nginya rũĩ nĩ rũhũu nĩ rwahũire ũguo maũndũ macio mothe magatũma gũkorwo gũkĩrĩ na ng'aragu tondũ twahingagĩrĩria maĩ na ndemu andũ magakorwo makĩrĩma ũgera kuga atĩ ũhoro wa ciĩranĩro cia iria mũtongoria wa bũrũri eranĩire gĩtũmi kĩnene gĩa gũtigĩrĩra nĩ twarũa na mbara ya gũtigĩrĩra mutongoria wa Jubilee kana wa mutongoria witu president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake Samuel Ruto ati ni mathie na mbere tondu ni andu agwikirira gutigirira ni makinyanirikithia ciiraniro iria merire a Kenya na ti mundu binafsi kana andu binafsi kana andu muhiriga fulani kana andu kabira fulani ni a Kenya othe ni matigagirira ni makinyanirikithia ciiraniro ciao undu cio ngeni ati njuge ati uhoro wa corruption uri wana korwo kuo iguru rigi horo ugithiwa na mbere ukagia kwina ndu uratuma bururi ugoro gicoka na thutha mutongoria wa bururi ucio ndu ndakorwo akirwa naguo otoria we akoragwo akiuga ati ni ukorwo na ni uguthi na mbere na kurwo na corruption kiu nikio gitumi kinene gia gutuma turwirire uthamaki uyu wake akorwo agithii na mbere tondu wa gutigirira ati ona miaka eno 5 yake yarikia guthira ikinya rikithia miaka 10 yake ni gutigirira bururi wa Kenya wi handu hega na wi moko-ini mega na gutigirira bururi wa Kenya no wacoka haria wagiriire uguo gwitikia gwakwa ni ati hau horo uria eranĩire gutigirira ng'aragu ni akorwo na ng'aragu na gutigirira thiini wa makumbi maitu ni megukorwo mena irio na gutigirira thiini wa mabarabara maitu ni makorwo makitwo na njira ya ciiranĩro kana uria gukoretwo ari ndu wa mutugo tugira hingo ya miaka iyo akoretwo miaka 4 miaka 5 githio mwaka wa gatandatu nigetha thia rikitie miaka no 10 ni akoretwo marutite wira oguo my brother Shelley Faroiga wira uria ukoretwo kirutwo kana ciiranĩro ciothe ciana ko ikiranĩrwo kuma o thirikari ya mundu gwitwo former president Kibaki haria moereire mathiite makinyanĩrĩkithĩtie kiroto kia Kenya kana gutigirira ni mahingia ciiranĩro kana ciiranĩro cia Kenya na gutigirira bururi wa Kenya ni wathie na mbere horo wa kiwa barabara uguo hau horo wa gukorwo ati he mundu ringi uthiaga ni akoheirwo wira agakorwo thiini wa wira-ini wake kwina corruption riamenyo wega mutongoria wa bururi ati ndegutigirira ni gwakorwo ndegutiga wina mundu o ndegwitikira kana ndari hindi aritikira mundu uhetwo wira kana ukoretwo akiruta wira kana ukoretwo akirutania wira nake ukorwo kwina corruption uguo ndiramenyo wega uhoro wa corruption ni uguthie thi na niturona kwina change na twina kirigiro ati
atagati ka maundu mothe ciiraniro ici eranĩire nĩ gũkinyanĩra na gũthiĩ na mbere na kũrũa na ungumania. Okay, hihi tũkĩhutĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ irio cia kũiganana na wĩra mwega mũno ũrakorwo ũkĩrutwo nĩ timu Adonai kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũthi na mbere to gwitũ no kũu na rĩu mũngĩhanda mĩtĩ guothe ona gwitũ no kũriuraga mbura kũrĩa gwitũ njũĩ nĩ ciahũire njũĩ iria cioĩkaine nene nĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩtũmĩte gũkorwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ cigĩrĩra imwe na imwe kũru na ng'aragu kũndũ guothe nĩ kũrĩ kũndũ na ũgakorwo na thĩna mũingĩ gũgakorwo kwĩna thĩna mũingĩ na ng'aragu nĩ nene kũndũ kũrĩa andũ magatũra maraga rũhĩ maheo irio nĩ thirikari kwĩna thĩna na thĩna ũcio nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũraheirwo mwena-inĩ wa kũrora ithaka citũ mĩnĩcĩra ya gũtigĩrĩra ithaka citũ nĩ athiĩ na mbere na kũrora andũ nĩ matige gũkorwo makĩhenania atĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ aca ĩyo nĩ mũbango kana nĩ ũndũ waharĩrĩirio wa kũrenga mĩtĩ kana nĩ tondũ wa ũndũ wa nĩ ũndũ waharĩirio nĩ andũ kĩũmbe ũrĩ na mũbango wa kũiganĩrithia mabataro kana mĩbango na wendi wao na mĩtĩ tondũ matiramaka kana nĩ gũkwara gũtirĩ hĩndĩ mĩtĩ temagwo ũguo ũndũ wa kũnjia atĩ mĩtĩ ĩkũranĩirio yothe hamwe na ithaka citũ nĩ kwenda irorwo mũno especially mĩtĩ ĩrĩa ĩtigarĩte na mĩtĩ thiĩ na mbere na kũhandwo nĩndũ igua kũrarĩ na ũgwati mũnene mũno kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ayuthi aitũ merutĩire gũthiĩ kũhanda mĩtĩ ndaigua marahũrirwo nginya na tear gas matikwendwo mahande mĩtĩ ũndũ ũcio ũrarĩ ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa gwĩkĩra bũrũri kĩeha tondũ marageria gwĩteithia marageria kũhanda mĩtĩ na ũndũ ũcio ndũrakĩrĩ ũhoro mwega kwenda thirikari ĩkorwo ĩkĩrora na njĩra ĩngĩ na njĩra yagĩrĩire ũguo ndekuga atĩ thĩinĩ wa kaunti citũ kũrĩa guothe kũhutĩtio nĩ ng'aragu andũ mena mwĩhoko Ngai nĩ kuria mbura ona kũrĩ o ũguo na nĩ tũthiĩte ta rĩu nĩ tũrambĩrĩirie gũcerera andũ njeragĩra na kũrwo ngĩcerera ti rĩa mbere nginya na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thĩna wa mũtu kũrĩa hĩndĩ kũrarĩ na thĩna atĩ nĩ ũngĩrarĩ na mbeca ciaku mũhuko no wathiĩ nduka-inĩ ndũrona mũtu ũguo mĩtĩ nĩ yekĩte atĩa irio kwarĩ na thĩna wa irio ũguo tũrambĩrĩirie niĩ hakwa nĩ ndĩrambĩrĩirie gũcerera andũ acio na nĩ ngũkorwo kuo kũrĩa Tetũ na icigĩrĩra itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũkorwo ngĩmacerera na kamũtu ga kũrĩa rĩu ndikũheana mũtu wa ngima na wa ngano kũheana mĩtu ya ngima handũ ha ngano ngaheana mĩtu ĩrĩa ya ngima na atumia arĩa akũrũ no harĩ gũkorwo ngĩhe mbembe mũkĩmbo ũmwe kana mĩkĩmbo ĩrĩ nĩ tondũ wa kwenda gwakwa nĩ tondũ wa kuona andũ acio nĩ akuona nĩ arata akwa andũ acio tũtimabataraga o hĩndĩ ĩrĩa kũraikio kura tũmabataraga hingo ciothe tondũ nĩ aciari aitũ nĩ arĩ a maitũ na nĩ wega kwĩmaceragĩra hingo ciothe kũrĩ na gĩthurano kana gũtarĩ gĩthurano Sheriff hena project yambĩrĩirio nĩ thirikari ya Garana Kuraru kũrĩa mwena wa Tana River na thirikari ya Jubilee nĩ ngũririkana matanaingĩra wathani-inĩ mwaka wa 2013 nĩ maugĩte nĩ magũtega rũĩ rwa River Nile rũkorwo rũkĩerekerio kũrĩa mwena wa North Eastern tondũ kwĩna tĩri mwega no gũtirĩ maĩ ningĩ makauga no makorwo magĩtũmĩra maĩ ma iria rĩa Lake Turkana no maũndũ maya matironekana ta makinyanĩire Kuraru ndĩrĩ irio ĩraruta cia kũigana nĩ atĩa thirikari ĩgwĩka tofauti ihinda rĩrĩ according to the information ndĩnayo nĩ atĩrĩrĩ project ya Kuraru rĩ yastolire nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna yo nĩ thirikari ya Israeli rĩ na sponsors arĩa angĩ marĩ hori harĩ na mathĩna na machine rĩrĩa yatũmĩkaga na some few other problems hiokire nĩ ũndũ wa kũmakania atĩ eka ngiri ĩmwe milioni ĩmwe iria cirĩmĩtwo nĩ ta ngiri ĩmwe na cirarutire ngonia 50 cia mbembe na itũmĩrĩte mabilioni cia mbeca mabilioni ma mbeca 4 billion to be exact or thereabout na nĩ ũndũ wa kũmakania mũno no tũkwĩhoka atĩrĩrĩ at the end of this project nĩ hakauma ũndũ hii bilioni icio inya ciathire ko tondũ nĩ kabaingi akĩgũrĩte mbembe kuma Mexico at the end of the day nĩ tũgabatara thirikari ĩtwerethere mũno ũhoro wa ndeto icio na auditor wa thirikari nĩ tũreterera atũhe report no report nĩ kuma ũhoro wa project iyo na tũkwĩhoka at the end of it all no mena twaheirwo report ya Eurobond no twetagĩrĩra report iyo wega tũtirĩ twanengerwo nĩ twetagĩrĩra report complete ya SGR na mbeca iria ciahũthĩkire kuo yani after project iyo ikinye nginya harĩa border ya Uganda nĩ tũka expect tunengerwo maratathi mothe
ndigiwa tuhe thirikari the patience that it deserves tondu nitumihe mahinda macio no ko ne billion inya cihuthikite irigiko cihuthikite ro uguo no at the end of the day we need a report nitugubatara report gutingituika ati eka ngiri imwe ciri mito cikauma ngonia 50 cia mbembe harigo kai kwa handagwo mbembe imwe o eka no harige no at the end of the day nituku appreciate ni hakoragwo o project igituika implemented ni hakoragwo na mathina mayo ni hakoragwo na we must let it go to its due end. Utara uri ku appreciate thirikari ni kwina mawira yararuta. Mwea ndemwire irathire gwakwo. Ya thifa. Na arimi ingi muno mageka ati makirihwo mbeca makithie magithamio makiheo compensation na ndemu yo ona ne dronire gatheti-ini ati ni gutengatengerio hanini ni marenda kwaria na contract amone kana no itengatengerio hanini at least ireke by next year. Ni project yo yarika ri mushera tutirutaga Pakistan mushera tutirutaga Middle East turirutaga guku tondu ni undu wa kumakania muno. We are in a tropical country. Gutire tukoragwo na season igere cia mbura tukoragwo na riũa throughout the year riũa rigwitikira mbembe citu cikure na kiria giothe twahanda gikure kwina nyamu randikire Twitter yakwa ndiuga atiriri hectare imwe ya kiria hectare imwe ihanditwo nyanya Israel nyanya yumaga tani igana rimwe o igetha ria nyanya no guku Kenya hectare imwe ona ndingikinyia nuthu ya icio and that is the truth. Na thirikari ni after mekaga tuteka to ni undu makiri bururi wa Ciiraniro acha Israel is on a desert not Egypt not oria tuthia tukahoya mbembe Egypt ri makona ruwi rumwe rwa Nile na ruwi ru umenye rumete oguku ruwi ru rumete ro guku gwitu mititu ino ya Mount Kenya mititu ino ya Mau Forest mititu ino ya kure ya Mount Elgon kuni kuo ruwi ruria ruhuthagirwo Egypt rumete na ithuĩ tuthia kuhoya mbembe Egypt ni undu wa kumakania muno. Arafu thirikari ni raftara guthie na ata precision ndari haha na ngiuga atiriri kwina andu milioni 4 nayo ni report ya International Food Organization iyo ni report yakwa tini maundu ma kuciririria yugite atiriri ati a Kenya milioni 4 na to Kenya tu Africa kwina thina wa drought muno and all over but in Kenya kwina andu milioni 4 marenda magukorwo magisafa from drought na tika drought kini wathikana mwaka wa 2008 riria Red Cross yaumire na nyamu ya andu macangira matumaga na M-Pesa ciringi 10 M-Pesa yakoretwo hindi yauma ya matumaga 10 nigetha riteithie kiungania some few billions guteithia andu kiria Turkana North Eastern na Turkana. We do not want to go back to that situation. No, we might be forced to gushoka hau tondu andu milioni 4 maroretwo ni hutio urothie na njira ya guthie Kisumu uguo wone mbembe uria ciumite ku miene imwe ya Kieni kuria gwitu Nyeri wathie Laikipia and such places andu amwe makuhonokio ni gukorwo mena ng'ombe na riu tha ici ri ng'ombe tondu ni magukigurira hay and all that na it's a very big problem ni thina munene muno thirikari raftara go take with ata precision uhoro wa huti ti undu mwega una hanini ati bururi wi Africa wina uhotekeku wa gwithondekera irio uturi hoyaga mundu ta Muammar Gaddafi in Libya bururi wake kiria wari naguo no thahabu na maguta no bururi ucio wake niguo waheanaga mbeca nginya African Union nigetha mabururi maya mangi nigetha African Union ni tore united mundu ucio irio gwake gutiagaga irio na ni desert. Libya is a desert country na bururi ucio wake no ni tondu wa wandanduku wa mifango na wa muonere wa mundu wetagwo Muammar Gaddafi niguo watumire bururi ucio ukorwo ri na kiria ukorwo ri na food security food na to food security food and nutritional security thaici kwina thina World Health Organization irageria kurwa naguo na ni thina wa riri hena irio cietagwo cia GMO irio icio ri
riria cirĩ GM ĩrĩa ĩtarĩ njega rĩ nicio cirarehe maũndũ ta maya ma cancer ngathĩti ta ĩno ũmũthĩ rĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa cancer ngathĩti ciothe ciraria ũhoro wa cancer kũrarĩ mũthenya wa cancer ira kũrarĩ mũthenya wa cancer ira kũrerĩkana atĩ cancer nĩ ĩrakĩnyihanyihia andũ arĩa nĩ tondũ wa gũthondekwo andũ nĩ maranyihanyiha no nĩ kũrongerereka andũ arĩa maradiagnosed na cancer world over Kenya being one of part of that na nĩ tondũ wa irio ici nikĩo hena food and nutritional security ati irio iria andũ mararĩa rĩ ciumĩte ku irio icio cithondeketwo atia ihuhĩrĩirio dawa irĩkũ no me macio ti kaũndũ kanini no thirikari ĩrabatara kũrora arabu ũhoro wa our land usage systems our land use systems ni ucio ni thina umwe munene muno ura affect bururi uyu tondu gakora atiriri na thina waga gusolve in the next 50 years ni tugakorwo twina thina because ndungijira atiriri gwitu twina eka igiri turi mwana ithatu no guka ena ciana nyingaingi I'm giving a very good scenario riu tugeta riu wina ihe ithatu na nishirendwo cigairwo mũgũnda weka icio igĩrĩ nĩ kuga imwana icio ciothe rĩ cigathiĩ ciake kũ na gũtikagĩa handũ ha gwĩka atĩa ha kũrĩma rĩu na kwagĩa maĩ na kwagĩa kĩrĩ nĩ gũkũriga mĩgũnda ĩno rĩ ĩgacoka ĩhũthĩke na njĩra ĩrĩkũ na mũndũ wothe araka kũ there should be somehow kwĩna ũndũ tũrabatara gwĩciria rĩngĩ ũrĩa mĩgũnda itũ ĩrabatara gũkorwo administered tondũ ũrĩa tũrathiĩ the direction ĩrĩa tũrorete migunda itu mostly todo population increase igakorwo iri ya guikara na ti ya kurima no kwina migunda mingi muno iri aido ogakorwo na migunda ekangiri na ndurarimwo wikaire uguo riagwo ni thungura hihi andu acio ni magirire migunda yo na imenye uri kurutithio ira mundu witwa Adonai wa mbere horo igi migunda ucio wina mundu kiumbe wa mundu mwene na kindu kia mundu ndungitunya mundu na ndungimwirehera ringiri igai riake ria kuheo ni muciari kana kuigurira uguo kindu kiu gigwitwo mugundu na ugikora mundu na mundu gudaika igana rimwe ingi ucio no wakena ni bahati ni agiriire kwaririo ni thirikari nigetha mugundu ucio tie uikara uguo tu ati ndurarutithio wira we mwene ni agiriire ni gukorwo akimenya ni kwina kihoto ya ukorwo mugundu ucio kiutithio wira na ukorwo uri uteithio kuri jaro ingi kuri andu mari thiini wa bururi wa Kenya ndĩrenda tũthiĩ na mbere ũhoro-inĩ ũngĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga harĩ cioneki cia Inya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe Akenya nyũmba cia gĩkĩro kĩega na uhotekeku wa Mukenya gukorwo ena nyumba njega tita icio tita iria itigarite kuria mwena wa Kibera mwena wa Mathare nyumba njega na ndiramenya hihi kuringana na mundu witwa Adonai uhoro uyu ugukinyanira atia kana makiugo uhoro igi affordable housing thirikari irageria kuga atia ni hakoita namba kuingira hau kenda gucoka o hanini tu gurigide toile tu kwaragiririo ni dereti guthia na mbere ogitiri hande to icio tuigire thiino wa ndeto-ini cia nyumba hakwa ni ati ni kugie na uhoro wa kwaga gutemwo kwa miti na tutiga kwirwo miti ni iria mikuru githaka guti hindi kuri gwagia muti mukuru na muti mwithi tondu miti ni ya githaka uguo ndrona gitumi gya kwirwo ati ni miti iria mikuru tondu ndiri mugunda kwa mundu nima na ti mugunda wetereire guka kuhandwo mbembe kana wetereire guka kuhandwo ngano nigetha ukure ikari iyo githaka ni gitiga gutomwo miti ucio ni wendi wakwa maono makwa na uge wakwa na ithaka itige kuiywo fantastic na andu matige gwitua ati ni miti iria mikuru kana ni ithaka marathondeka ati miti iria mikuru yeheri nigetha handwe ingi na ni kuiya marageria kurenga mihaka na mundu eri na ndeto cia kwihoniria we mwene uguo hako no ngihoya thirikari iria ina hinya gukira andu aria angi othe mena meciria mao miti nitie kwirwo ni mikuru tondu thino wothe turaririe nginya tha icio wa ng'aragu urehetwo no uhoro wa njui citu wa mai tondu oguo Sheliforo igati thino wa Mount Kenya forest mai kana njui citu iri honagia njui iria ingi kana itumaga migunda itu ikorwo ina mai demu citu ikorwo cina mai rũĩ rũu ruothe rũkorwo rũkiuma thĩinĩ wa Mount Kenya forest
na ithaka iria ingĩ igakorwo igĩtũma kũgĩe na njũĩ ona korona bũrũri wa Kenya nja bũrũri wa Kenya andũ aingĩ nĩ mahotaga kũrĩma na maĩ rĩu thaa ici kwĩna thĩna wa ng'aragu tondũ gũtirĩ nginya maĩ ma kũrĩma ũguo nĩ ihoya rĩakwa ngĩrĩkia ndeto icio ngiuga atĩ nĩ tũtige kwĩrwo mĩtĩ nĩ mĩkũrũ nĩ tũtige kũiguithio mĩtĩ ya gĩthaka nĩ ĩtiganwo nayo nĩ ihoya rĩakwa na nĩ wendi wakwa ngiuga atĩ nĩ tũtige kwĩrwo mĩtĩ nĩ mĩkũrũ tũingĩre harĩ nyũmba ũhoro wa nyũmba ũhoro wa kũhotekeka gwa thirikari kuga nĩ kũhe Mũkenya kana mũndũ ũrĩa ũbatarĩtio nĩ gũkorwo na maikaro kana gĩikaro andũ maume manyata andũ maume manyata thirikari ĩna hinya na ĩna ũhoti wa gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre ũguo mũgambo wa thirikari nĩ njũĩ ĩngiuga nĩ ĩcoke ũrũmĩrĩre ĩhingie andũ no makorwo makiuma manyata makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ĩkũhingia atĩa hihi nĩ atĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa national government mbeca iria cikoragwo kuo ciharĩrĩirio nĩ tondũ wa maũndũ ta macio ikoragwo irĩ kuo na nĩ nyingĩ cia gũtigĩrĩra maũndũ ta macio mothe nĩ makinyanĩra na nĩ mahinga na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa maũndũ-inĩ gũkorwo mena mathĩna ta macio thĩinĩ wa bũrũri witũ makorwo makĩikara wega ta andũ arĩa angĩ ũguo ũndũ ũcio thirikari no ĩhote ĩngĩtua itua na ũrĩa ĩkagĩrĩra gwĩka maũndũ na gũkinyarĩkithia maũndũ o marĩa ĩauga nĩ hingagia reke tũigue woni wa Macharia hihi ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria nyũmba cia gĩkĩro kĩega tũtirauga ũhoro wĩgiĩ nyũmba nene ta ĩno ona gũtuĩka ihinda rĩrĩ Jubilee ĩkoretwo thirikari-inĩ bũrũri nĩ ũronekana nĩ ũkũrĩte kwĩna manyũmba maingĩ mũno ũngĩthi mwena wa Westlands ũthi mwena wa Thika Road ũthiĩ Upper Hill nĩ ũrona bũrũri nĩ ũkũrĩte wathi kũndũ ta Meru kwĩna mĩkawa mĩnene mũno kũrĩa Naikuru kwĩna mĩkawa mĩnene mũno bũrũri ũkonekana wĩ wothe nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩega mũno hihi ĩkĩaria ũhoro wa nyũmba cia gĩkĩro kĩega cia gũikarwo na cia biacara ũndũ ũcio ũkinyanĩra atĩa bũrũri wa United States of America rĩ nĩ ũkoragwo na mĩbango ĩkoragwo kuo atĩ nĩ gũkoragwo na nyũmba cikoragwo ciakĩtwo nyũmba cia mũthemba we kwĩna modern technology ĩrahũthĩrwo gwaka nyũmba rĩu tarĩu kũhũthĩra some kind of makatoni magathondekwo all those paper products magathondeka nyũmba we ukona nĩ nyũmba ĩraikarĩka na magathĩti ndĩrendirwo nĩ mũndũ nginya kinya mũtutu ũrĩa ũkoragwo ihiga-inĩ rĩa toci atĩ mũtutu ũcio nĩ ũrakorwo ũgĩthondekwo wega ũgathondeka rũthingo rwega you see modern technology rĩ nĩ ĩrageria kũrũa na maũndũ ta ma pollution rĩu kũhũthĩra maratathi marĩa rĩu ta Dandora slum no yake nyũmba nyingĩ mũno na njĩra ĩno gĩko kĩrĩa gĩkũ kĩngĩhota gũthĩo na kĩkĩ nĩ gũthondeka structures na ũngĩthiĩ internet-inĩ nĩ ũkuona it's basic knowledge right now ũngĩthiĩ internet-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa structures cirahota gũthondekwo nyũmba mũndũ angĩ afford nyũmba decent rĩu tarĩu no ũkore 2 bedroom house yakĩtwo nĩ thirikari ũkenderio 200,000 250,000 na ĩkũndũ ta Nairobi you see but one of the issues nene mũno ciĩ gũkũ in our real estate industry tondũ nĩgetha thirikari ihote kũheana affordable wa mbere ni affordable then secondly decent affordable housing ĩngĩheanwo tu rĩrĩa twakorwo twĩna better our real estate industry ikorwo ĩrĩ better controls tondu ruta rurauga kwĩna nyũmba cirakwo na gũkũ Westlands ku everywhere mũndũ wothe ona ndiraiguire some report twari na a real estate developer akahe report akanjĩra atĩ there is too much space in Westlands wakorwo ruta Kalonzo na nyũmba ararũgamia kuo ko mũndũ gĩtonga kĩngĩ gĩgathiĩ karũgamia nyũmba kuo ona ũrakora nyũmba imwe citirĩ na aikari kwĩna nyũmba nene mũno iroka gwakwa Upper Hill ĩgakorwo na floor 70 kĩndũ the tallest building in Africa na hena ingĩ Westlands ya ngorofa 40 na kĩndũ na nĩ njake rĩu ithiĩte biũ na nĩ kũrĩka ĩrarĩka nyũmba ĩyo what I would say is ũhoro wa real estate industry itũ it's good nĩ njega no rĩu real estate industry no based more on gũthondekera on the private sector it is the private sector equally very much engaged
igiteithika aria maronjoria na real estate na the danger in that is real estate ni ndigigura broti milioni 200 Westlands joke jake nyumba ya milioni 700 nyumba yo ngari hiyo ria ngenda na rĩu only businessmen can afford that no mundu wina maofici make uraruta wira kuu ungihota na nikio nyumba ruda na Westlands na kuria kungi cirikora ni iriene ni ciriene ti cia ndworo uguo no angathungu mangiuka makombore kuu kana itonga cithie cihote kugura kundu kuriku na muikari wa kawaida wa guku bururi-ini uyu wa Kenya turi a middle income country ni kuga atiriri mundu wothe bururi-ini uyu hena andu aingi muno mari below iyo middle income na andu acio ni aria maanaga $1 a day according to the standards cia World Bank ni ingi koguo ni kuria atiriri andu aya mari heo nyumba no mari karaga hota kugura nyumba njega atia so the government needs to come in. Private sector already nerutite wira wayo na igatuthondekera nyumba njega muno cia gutuma bururi witu hane wena riri kwina andu mena indo kuo wathi ona kinyumba kiega kinene ukamenya hau hena gitonga kiguku bururi-ini uyu no riu thirikari ni urabatara kuingira in the real estate industry nerehe mortgage nerehe maundu ma mortgage affordable mortgage yake nyumba kundu ta Kibera kundu ta Ruiru kundu ta yani kundu kuingira utatu city I expect ate thirikari project ile ina ya Tatu City nyumba iria igukorwo igiaka eigire thini wa development ya Tatu City and all these other cities irenda gwaka develop nyumba through the use of modern technology nyumba toginye huthire mahiga gwaka toginye huthire thimiti toginye huthire mavati macio marahuthirwo no kuhuthirwo technology ingi ya gwaka nyumba icio ati nyumba ingiraumire ya Tatu City ingiraumire milioni 14 ri nyumba iyo no yendio 500 ni tondu wa technology iri tumikite nigetha nie ri murimi munini ri ndirenda kuruta wira Nairobi kana ndina kabiacara gakwa Nairobi ri ni nguhota kugura nyumba iriku kana no hote kuheo mortgage ni thirikari iyo toria NHIF yo operataga and all these other structures she operataga cia thirikari ni ingire thini wa real estate that is the only thing I would itige kurekereria the private sector ikorere ni total control private aria ka nyumba akendio ria kwenda aria ka nyumba uria kwenda akendia goro nigetha one mbia nyingi and also rutare uri ni urakora mugunda urambatira by more than 200%. Ungigura mugunda bilioni imwe muthe guku Nairobi town next year ugakorwo ki value mugunda ucio at 2 billion na gutire dhahabu yoneka kuo na gutire ati state house yo kahu hakuhe nawe acha just because maundu matiramenyeka uria marathie migunda irathie ambatiriire uguo because of having controls here private sector. And also I would also like to advise the private sector. There are so many technologies that have come up. No mageri ona gukoro mari engaged. Ate ni marabatara ku recognize ate market area nene. Ndiri andu aria mena mbeca nyingi. We are in a middle income country. And already mni arimu and that level 15,000, 20,000, 30,000, 50,000 maximum salary. Aria makinyetie ngiriga na rimwe ti aingi ni anini muno kuko ni marabatara meciria atiriri mundu akigura mugunda ri handu akienda ku develop an estate ti uru no ni yake nyumba ci ku favor andu aya aingi matare manyumba medie nyingi medie kwendia kamwe goro matiga kwendia kamwe goro medie nyingi tondu anyway there is technology to do that na ni magukoma makirora muikari wa Kenya na njira njega no guo tondu uhoro wa ku provide affordable housing no nginya gitika multifaceted approach ndikioyo ni mundu umwe ucio ti wira wa thirikari ri wiki na ti wira wa private sector ri wiki igitwika to achievable hena private sector ri involved foreign investors makoma involved na thirikari ikoro ri involved hari nyumba irakorithia kone company yetagwo Sampesa hari nyumba ya gwikara no ukorwo giakirwo na thiko 18 nyumba ndoga muno ikorwo iri thiru irakirwo thi igoka no ukego ikorwo ikirugamia igoke nyitithanĩtie na gakorwo iri nyumba njega na hari ingi ndronire igiakwo handu nyumba irakona ndoro igekirwo meci waya igacoka ikahurwo plaster
igakorwo nyumba ĩyo ndĩna rĩa mbia nyingĩ tondũ ndoro ndũrakĩenderio no kwenja na nĩ yakorwo ĩrĩ nyumba ya bata ta nyumba na nĩ nyumba decent na nĩ nyumba thaka ndũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wĩtwo Adonai no nyende ũhutĩrĩrio hanini tu ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgũkinyanĩria atĩa kwa ndagĩka nini tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka 2 tu tũkorwo tũgĩtirika. Ngatho nyingĩ kũrĩ Njata TV nĩ tondũ wa kamweke gaka ũguo igwa ndetwo Adonai kana thuku kuma kũrĩa Tetu ngĩgeithia andũ a Tetu ngĩmera ndĩmendete mũno na twĩ hamwe mũno hingo ĩno kũrĩ na thĩna wa irio na ndĩmendete tũrahoyana hamwe ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gũtigĩrĩra thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ndagĩtarĩ citũ nĩ ciarorwo na ũigĩrĩrĩku na gũtigĩrĩra ndagĩtarĩ citũ nĩ ciakinyanĩrĩkĩte kana ciahingĩrio ciĩranĩro citũ ciĩranĩro iria ciĩrĩirwo nĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũcara na gũtigĩrĩra nginyagia ona indo kana irio iria tũrarĩa thĩinĩ wa mũgũnda nĩguo Sheriff akugaga nĩ tũmenye atĩ nginya ona mĩrĩre ya irio ona nginyagia njũĩ ciarĩkia kũhũa irio iria andũ mararĩa irio cia kũgũra Sina gĩkĩro kĩega by the way wahutĩrĩria ũhoro ũcio wandirikania handũ ndĩrarĩa andũ marakorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ juice ici tũcokete kwenderio matuka-inĩ nyingĩ nĩ kĩmĩko njũru mũno na ũrona yandĩkĩtwo nĩ marimao kana nĩ maembe methĩ-inĩ no ti maembe nĩ kĩmĩko thirikari ngwĩciria nĩ ĩgũbatara gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũcio wothe ũroka no ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kana ũhoro wĩgiĩ njũĩ citũ rĩrĩa ciahũa tondũ kwaga maĩ maga kana mbura rĩrĩa yaga ona mĩrĩmĩre ya irio cia matunda marĩa tũrutaga mĩgũnda tũkarĩa tũgathondeka juice ta icio gũtingĩkorwo gwĩthiĩ na mbere nacokia ngatho thengiũ mũno nĩ gũka kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa health rĩ ucio tũrabatara mũthenya mũgima nĩ ũkũnjeta mũthenya ũngĩ tũhutĩrĩrie ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhoro mũnene ngũrĩkĩrĩria no bũrũri ũbondagwo nĩ pillars 4 security education health na andũ gũkorwo marĩ ahũnu na thirikari ĩtarore maũndũ macio mana na gĩthomo security education health na rĩu ũguo thirikari ĩtarore maũndũ macio marĩ mothe mana and seriously doing so imenye it has a responsibility mũndũ ndathire hau o atuĩke president o etagwo nĩ athurirwo o eragwo atĩ nĩ athire thingira-inĩ wa iregi no you have a responsibility before the people and before God and before the sovereign constitution kũruta maũndũ mothe in the interest of the people kwerĩkana atĩ 80% of the reported cancer cases are diagnosed late thirikari nĩrabatara gũtake key issues about that ndĩrabatara gũkira o ũrĩa kwarũirwo na HIV and AIDS nginya rĩu igĩtiga kũhana tarĩ kĩũndũ kĩnene maũndũ ta cancer each and every disease ĩronekana atĩ nĩ ĩroraga andũ rĩ the first thing thirikari ĩrabatara kũruta nĩ kũrĩkia maũndũ mothe yambe tigane namo ĩrore andũ acio thank you mũno Sheriff Macirio mũna Evangelist Thuku Adonai gũgĩkorwo mũrĩkĩtie gũka thĩinĩ wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Rucini Rwega ihinda rĩtarĩ kũnene mũndũ wĩtwo Nũngari wa Kamau nĩ agũkorwo agĩcokereria Nũngari wa Kamau nĩ agũkorwo agĩcokereria na nĩgetha akorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũhutĩrĩria maũndũ megiĩ ũtheru na nĩ ũtheru wa mwĩrĩ ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ guothe nginya maru maya metagwo ciĩgokora rĩu guothe nĩ magũkorwo makĩhutĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũnene na mũtaaramu